Sana mwiroreri wa online media, muthenya ũngĩ mwega twĩ joined na Bishop Lucy. Tũtiĩrĩgaine, ndiũĩ nĩ kũ arathiĩte, no kũmũria nĩ arauga nĩ arathiĩte mahoya. Rekei tũmũnyite ũgeni, no kamũira atwaranĩirie na ithuĩ nĩ wega mũruna witũ atũrehere. Thank you mũno mwĩroreri wa online media, haswa Ann Gachau Media, Chemi Media, Wise Fighters oro hamwe na Hinahi Updates. Mũthenya ũyũ nĩ mwega mũno tũrĩ we are joined by Prophet kana Bishop Lucy na tũtiĩrĩgaine. Kamũira tũmũnyitĩte ũgeni nĩ wega Ann Gachau ambia mwarĩrie nĩguo atũrehere mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu, Ann. Thank you mũno, Chemi. Ngwĩciria nĩ ũrairie wega. Yes, nĩndairie wega. Ũrai ndĩna thayũ wa Ngai na ngacokeria ngatho mwĩroreri, ngĩhoka onake ena thayũ nĩ tondũ wa support yake ĩrĩa athiĩte na mbere na gũtũhe. Na nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũhete na agatũhe Bishop Lucy. Tũkoretwo tũranĩtwo nake kuma last year December, na nĩ tũrakĩmenya maũndũ marĩa maragĩkoretwo kuo maingĩ, na no tũrakĩmenya arĩ ũtungata mũnene, koguo tũtingĩkorwo tũkĩmũtuĩra mũno, no nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ andũ aya nĩ mamwendire mũno na nĩ mamwarĩirie mũno. Tũgakenera Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũkona neema ya Ngai hamwe na ithuĩ. So mwĩroreri, ndĩrenda kahinda gaka kwamba kũnyita ũgeni Bishop Lucy atũgeithie, atwĩre orĩire kũ, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibu sana, Bishop. Thank you, thank you, Jen and Anna. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Nĩ ndakena nĩ gwĩtĩkĩra kũhe kamwanya gaka. Niĩ ndirarĩ kuo, nĩ mahoya kũrĩa kwa Apostle Kimani, Heaven Gate. Tondũ maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ marendwo maboya. Tũrathiĩ kũhoya nĩguo kũgĩe na thayũ, tondũ thayũ ndwĩkuo. Rĩu ndĩrarĩ mahoya thikũ icio ciothe. No rĩu ndĩ gũkũ na nĩ ndakena mũno nĩ kũniarika haha. Ngai Karibu wa mwanya sana. Mũrathime. Nĩ ũhũrĩirwo thimũ nĩ andũ? Tondũ ithuĩ tũhũrĩirwo thimũ magĩtia namba yaku nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ marahũra, nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Ngai wa moya mũrathime. Andũ nĩ mokĩte, nĩ maranjetha na kũrĩ arĩa maroka nginya kanitha. Tũkahoya, tũgeka deliverance na Mwathani akandeithia, ũrĩa arandeithia ngamateithia, tondũ ũhoro umaga na kũrĩa kũrĩ Ngai, ũkengera ngamera. Ĩĩ, nĩ ma. Wow, nĩ twakena nĩ tondũ wa gũkĩigua wĩ thayũ na no twakena nĩ gũkorwo andũ aya nĩ maragĩkwarĩria. Nĩguo ma. Ah, kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo meyumĩrĩtie, Bishop, kahinda kau ũrarĩ haraihu na ithuĩ. Reke nyanjĩrĩrie hau. Ah, especially rĩngĩ mangĩ megiĩ kanitha, megiĩ mĩciĩ, nginya ndĩrarigwo harĩa tũkũrutia, no nĩ ngwenda tũhutie ndeto, na nĩ ndĩramenya ndeto ĩno nĩ wamĩonire. He mũndũ twahostire show-inĩ citũ, ah, kana bishop ũmwe, reke njuge bishop ũmwe twahostire show-inĩ citũ, na hakĩrehe topic yerehire, na nĩ tũrakoretwo tũkĩgwetha mũno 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 nĩgetha ũke at least warie ndeto ĩno nĩgetha ĩthere, na nĩ twacokeria ngatho nĩ tondũ nĩ woneka na gũkorwo gũgĩtuĩka atĩ atumia matibatiĩ gwamũrwo gũtuĩka mabishopu, na we ũrĩ ũmwe wa atumia arĩa maitĩrĩirio maguta na amũre na mena ũtungata wa bishopu. Hiũ ndeto ĩno nĩ wamĩonire na ũmĩoete atĩa? Ndeto ĩno ndamĩonire ĩkĩario nĩ Bishop Kĩama na ngĩigua ĩte njega. Ngĩigua kĩeha kĩingĩ mũno, tondũ Ngai amũraga mũndũ wothe na Ngai athurĩte andũ o othe, na ũngĩthoma maandĩko marauga ona kwĩ mũtumia wetagwo Devora, na Devora nĩwe watigithanagia cira kũrĩ andũ a Isiraeli, na yarĩ ndungata ya Ngai. Na mabishopu nĩ mamũragwo, tondũ niĩ ndimwamũre, ndirĩ bishopu, nĩ mwamũre, koguo ndi bishopu oro ũguo, nĩ mwamũ Wĩ mwamũre. Nĩ mwamũre na namũrirwo nĩ mũtungatĩri wĩtagwa Bishop Rufus Derito kuma Nyĩrĩ. Cio nĩ wanyamũrire nĩwe bishop wa nĩwe bishop wakwa. Ũguo niĩ nĩ njĩtĩkĩtie mabishop atumia nĩ mamũre, tondũ ana ũngĩrora ĩndĩ ya Jesu, mũtumia ũrĩa wahunjirie mũno nĩ Mũsamaria. Nĩ ma. Ũngĩmenya maandĩko tiguo marauga nĩ Mũsamaria. Mũsamaria athire rĩrĩa aherwo ũhoro nĩ Jesu, akĩmwĩra, "Nĩ wanjĩra ũhoro wa ma." Aigire mũtũngi thĩ gĩthima-inĩ, agĩthiĩ gwĩka atĩa? Kwanĩrĩra kĩnjinji, akĩraga andũ, "Ũkai mũkone mũndũ wanjĩra ũhoro wa ma." Koguo atumia marĩo mamũrwo nĩ atige kũhũra atumia. Atumia marekwe marute wĩra wa Ngai. Ona makibishop nĩ megũka, ona niĩ Ngai andeithia na no kwa kwamũrwo akibishop. Koguo Bishop Kĩama ndakanahũre atumia na gũtikagĩe mũndũ kũhũra mũtumia. Mũtumia nĩ ndungata ya Ngai. Na nĩ mũtumia mwamũre. Ona Jeremia aroririe atĩrĩrĩ, atumia arĩa mangĩrera na kĩgi meha nĩ metwo moke mahoe. Etaga atumia matarĩ a bata. Koguo mũtumia nĩ amũrũ bishop na nguga mamũrũ biũ matungatĩre Ngai. Nĩ kũrĩa hihi we kũringana na ũrĩa ũtaũkagwo nĩ maandĩko rĩ, Ngai onaga mũtumia nĩ ahotaga kũmũthaitha, tondũ ũngĩthoma maandĩko kiugo kĩake kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa Ngai agire andũ a kũmũrĩrĩra rĩ, aimire Hana mwana nĩgetha Hana amũrĩrĩre, nĩgetha acoke amũhe mwana. Hihi nĩ kũrĩa atumia magĩkoragwo makuhĩrĩirie ũhoro wa Ngai mũno, kana ndeto ĩno mĩonaga atĩa? Mũno mũno, nginyagia hĩndĩ ya Paulo rĩ, kwarĩ na atumia mahunjagia na Paulo, na nĩ amacokagĩria ngatho a Priscilla, a Ketura, akameraga nĩ wega mũno makinyĩrio ngethi nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩte wa Ngai. Koguo Ngai witũ nĩ amũraga mũtumia, akamũra mũndũrũme, gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩamũra, bora mũndũ enyihie, na etherie, na etĩkĩre gwĩka ta kwenda kwa Ngai. Ngai no kũmũhũthĩra, Ngai no kũmũhũthĩra. Yeah. Wow. Tena mũtumia no aciarire Jesu. Kaĩ Jesu aciarire mũndũrũme? No aciarire mũtumia. Mũtumia nĩ wa bata mũno, nĩ atige kũhũ, mũtumia nĩ atige kũhũ. Mũndũ ũciarĩte mũhonokia Jesu Kristo aregire kũingĩra nda ya mũndũrũme nĩkĩ aciarwo, no aingĩre nda ya Mariamu nĩguo acia. Tũrĩ a bata, nĩ tũtige kũhũrwo. Nĩ atumia reke marute wĩra wa Ngai. Atumia inyuĩ mũrathikĩrĩria, ĩtĩkĩrai kwamũrwo, arĩa megũtuĩka mabishopu matuĩke mabishopu, marute wĩra wa Ngai. Ĩĩ, nĩ tũtige kũhũrwo hani. Wow, ndacokia ngatho tondũ woguo wacokia kĩũria kĩu, na nyambe ndirikanie andũ atĩ maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũkĩrehe thĩinĩ wa show citũ ndũkoragwo wĩ mũrũgamo witũ, ũkoragwo wĩ mũrũgamo wa mũgeni ũrĩa ithuĩ twa host. Koguo ndeto ĩno mũtikae kũmĩona tarĩ ithuĩ twendire ndeto ĩno ĩrehe hau, kana ta ithuĩ tarĩ ithuĩ tũrendaga kũhũra mabishop atumia kana atumia arĩa amũre. Aca, ũhoro ũyũ nĩ kwĩrehe werehire na ndũumanĩte na ithuĩ, waumanĩte na mũgeni witũ, na ngwĩciria nĩ aracokire rĩa kerĩ na arauga oro ũguo. Koguo inyuĩ mũratwĩkĩria mahiga mũkĩona ta tũrahũra atumia, tũtingĩtĩkĩra tondũ tũrĩ ona o atumia, tũtingĩtĩkĩra kũhũra atumia. Rĩu bishop, kũrĩ ona maũndũ maingĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria, ndeto cia mĩciĩ nĩ ikoretwo ciritũhĩte mũno, nĩ tuonete nginya mũtumia ũrerutire muoyo na ciana, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ũkĩigua atumia nĩ marenda gũthiĩ kwĩgera ngero. Hihi ndeto ĩno ya mĩciĩ ũkoretwo ũkĩmĩoya atĩa? Ndeto ĩno ya mũciĩ na kĩeha, na nĩ tũrabatarania kũhoera mĩciĩ mũno, tondũ mĩciĩ caitani nĩ aingĩrĩte, tondũ nĩoĩ kanitha wanjagĩrĩria mũciĩ. Wow. Kanitha wanjagĩrĩria mũciĩ, na kanitha wanjagĩrĩria kũrĩ mũthuri, mũtumia na ciana. Ũcio nĩguo kanitha wa mbere. Na nĩkĩo caitani engĩrĩte nĩguo athũkie kanitha wa mũciĩ, wa mũthuri, mũtumia na ciana. Koguo ndeto ya kũninana nĩ ndĩrona ĩna kĩeha kĩingĩ mũno, na andũ nĩ marabatarania mahoyanĩre, na atumia arĩa maikĩte metĩkĩre mangĩona kwĩna ũndũ ũtarathiĩ wega, ĩni ũndũ ũtarathiĩ wega, mũndũ kaba kamba kwehera ithenya eke ngero ta ĩrĩkũ ta ĩyo, tondũ nĩ twaruci watoto, twaruci ciana, twaruci mũtumia, rĩu kĩu nĩ kĩani. Ũhoro ũcio ti mwega ona hanini. Kwĩna ndeto njũru mũno irathiĩ mĩciĩ, ona andũ nĩmeyũragire mũno, tondũ nĩnacemanĩtie na mũirĩtu ũngĩ ĩrĩa mwanjĩkire nĩ tathiaga, na nĩ wega mũno Cemi, na hani Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa arĩa matũthikagĩrĩria na magetĩkĩra kuoya namba yakwa, tondũ rĩrĩa mwĩkagĩra hau nĩ moyaga namba yakwa na makaũrĩra. Koguo Ngai witũ amarathime arĩa moyaga namba yakwa na magoka gwĩka atĩa, kũnjarĩria, magoka tũhoe, magoka twĩke deliverance. Ngai wa moya marathime arĩa maratũthikĩrĩria. Ta rĩu rĩrĩa wanjĩkĩire interview hĩndĩ ya mbere rĩ, he kairĩtu gokire kena ciana cigana? Inya. Kairĩtu kau rĩ kendaga kũraga ciana ciothe, tondũ nĩ aratigirwo nĩ mũthuri wake na kana ka mweri ũyũ. Nĩ niĩ ndakarĩrie, ngĩkarĩria na ngĩcoka ngĩkahe irio, tondũ karĩ na ng'aragu ya thikũ cigana? 3. Ngĩkahe irio, ngĩcoka ngĩkarĩria, ngĩkera solution ti kwĩita, eterera Ngai, na nginya ũmũthĩ nĩ ndĩgatũmagĩra kĩrĩa ndona ngagatũmĩra kairĩtu kau, na nakonene thutha wa kũnjĩka inta. Koguo gũkũ mĩciĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno, tiga andũ mahoe na mahoe tu na mahoere mĩciĩ. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, andũ mahoere mĩciĩ. Wow, ngũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia rĩngĩ ona nĩ kwaritũha na eherera rĩ, nĩ abatiĩ kũbocwo acoke kĩhiko-inĩ? Ndabatiĩ kwamba kũbocwo, tondũ kũbocwo nĩ kũthiĩ kwĩyananga na kwĩyũraga. Nĩ kaba ngĩ relax, na nĩguo ambe ahoe, ecirie kaĩrĩ, amenye kana nĩ egũcoka mũciĩ wake. No ndabatiĩ kũbocwo acoke mũciĩ ũcio, tondũ no akorwo kũu nĩkuo thĩna ũcio ũrauma mũciĩ ũcio. Arabu kĩndũ kĩngĩ ani, kwĩna maroho, nona maroho, kwĩna maroho moru ma caitani mararuta wĩra. Na ngoma nĩ ĩtĩte thaa ici kũnina bũrũri na njĩra ya maũndũ ma mũthemba torĩkũ. No mathĩna maya mothe maroka tondũ andũ matiiguĩte, matirahoya andũ. Andũ mararĩa makanyua makaga kũhoya. No kũroko tu gwĩtĩkĩra ithuĩ atungatĩri arĩa mena Ngai wa mana kĩoto tũhoe na twoere mĩciĩ mĩciĩ ona nginya ikuũ nĩ igũthira. Ii nĩ igũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hau haihiko mũno hena ndeto ĩra trend nenda-inĩ mũno na njĩra nene. Muthuri agakorwo ena atumia erĩ, ũmwe agakorwo nĩ ta arekereirio akĩheana ũhoro arauga we nĩ arekereirio. Do you think mutumia wa mbere nĩ abatairwo kũrekererwo kana akarumagwo nĩ ũyũ ũngĩ wake? Hapana, ũcio kwanja mutumia wa mbere nĩwe Ngai nĩwe endete, na maandĩko marauga ũkenere mutumia wa ũnini waku. Koguo onakorwo mũthuri hau aikania ndakanetĩkĩre kũhe mũtumia ũcio wĩngĩ rũtha rwa kũrumaga mũtumia wa mbere. Ndakaneke ũguo tondũ mũtumia ũcio wa mbere abatiĩ kũheo gĩtĩo akĩmũigĩra mũthuri akamũthondeka tondũ korwo ndamũthondekete ndangĩamuonire. Koguo atumia arĩa ma kerĩ maroka kũhũrithania mũtumia wa mbere nĩ matige tu maya atumia a mbere gĩtĩo. Ona we akorwo wĩ hau na wĩna mũthuri wene, tafadhali na gũthaitha ndũkanyarare mũtumia wa mbere tondũ mũtumia wa mbere nĩwe Ngai nĩwe Ngai oĩ. Yeah. Ta rĩu we rĩ, kũringana ũngĩtũtara ta rĩu ũngĩndara ta niĩ, no ũnjĩre thiĩ ngahike ndĩ mũtumia wa kerĩ? Hapana, niĩ ndiendete maũndũ macio ma gũika wĩ mũtumia wa kerĩ ti mega tondũ Ngai ombire mũtumia ũyũ ũmwe, ombire Adam na Eva. Koguo Ngai ndombire atumia kana mũtumia wa kerĩ nĩ kwĩyethera. Mũtumia wa kerĩ nĩ kwĩyethera. Kũringana na aria aingĩ tũkoretwo rĩngĩ tũkĩrehe haha na angĩ nĩ mapasta, nĩ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩracũngĩrĩria athuri kũhikia atumia erĩ rĩ, atĩ nĩ tondũ atumia nĩ ombe aingĩ gũkĩra arũme, na ĩyo nĩ ndeto ĩmwe hihi ĩragĩcũngĩrĩria atumia gũkorwo makĩhikio marĩ erĩ. Na we kũringana nawe ũratwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ombagĩra mũndũ mũtumia ũmwe, onombĩire Adamu mũtumia ũmwe. We ndeto ĩno ũngĩmĩtarĩria atĩa? Ĩno ya gũikia atumia erĩ, ndeto nĩ ya gũikia atumia erĩ, na korwo atumia nĩ aingĩ kũrĩ arũme rĩ, atumia nĩ aingĩ kũrĩ arũme, arũme nĩ anini. Rĩu atumia nĩmo mengĩ. Nĩ ndĩretĩkia ũhoro ũcio, na nĩkĩo ũrona andũ thaa ici reke ngwĩre wa rembo, ndũngĩthiĩ ũkore mũndũrũme ona mũndũ mũka ũmwe. Nĩ maheni, nĩ gũthũkire. Na ũrĩa mũhonoku wareka atia waraithaka mũndũ na ha ta rĩu niĩ mũndũ ndĩraragia nake pole sana tu say that ndikuga nũ na nĩ mũtungatĩri anjĩra tafadhali ndĩrenda bishop njĩtĩkĩrie ngethe kamũndũ na haha njige na ha ĩndĩ ĩrĩa itarĩ kũrĩa mũciĩ rĩ ngekaga atĩa nga ũguo. Lakini warora wega biũ korwo mũndũ nĩ kwa egũikia atumia acio erĩ, no niĩ hakwa niĩ ndingĩenda. By the way mũthuri na mũtumia ndingĩmwenda ona kwa ndĩ mwĩrĩtu wa mĩaka 20 ndĩrenda gũika thaa ici mũndũ na mũtumia wa kerĩ ndingĩmwenda. Kaba njikare na Ngai ndĩ nyiki thenya kũingĩra mũciĩ wene. No kũngĩhotekeka mũndũ no nginya aikie atumia erĩ nĩethe mũtumia wake wa mbere amwĩre rĩu sweetheart niĩ ndĩrenda gũika nĩenda gũhikania ndũkĩnjethere mũndũ ũrĩa ona mwene mwega mũkũhota ta andũ a tene. Andũ a tene nĩguo mekaga. Mũtumia wa mbere nĩ wathiaga aketha ũ agetha mũiki akamwĩra mũthuri wakwa iki ũrĩkũ akwa nĩ ũrona ndũngĩhota gwĩka na mũtumia ũmwe rĩ ndũkĩethe na wĩre mũtumia waku atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda mũtumia wa kerĩ na twethe twĩ nawe mũtumia ũrĩa ũrĩa ũkwenda. Ta rĩu ona kwĩ nyũmba nyingĩ mũno thiaga mahoya ina atumia gana erĩ ũkona marekara mũciĩ ũmwe. Ĩĩ marekara mũciĩ ũmwe tondũ mũthuri nĩ amanyitithanirie. Lakini ũhoro wa kũiga kazungwa ũgekara ũkĩkaga maũndũ matarĩ mega ũndũ ũcio ndũrakenia Ngai. Ngai ndangĩkena. Ona angĩkũigĩra ona angĩkũigĩra indo ciothe nyũmba athiĩ kwĩ ũrĩa ũngĩ akauga we wĩna indo ciothe nyũmba gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ. Gũtirĩ kĩndũ nĩngĩganĩra. Ndĩrakwenda we. Andũ makauga atĩrĩrĩ gũkũ ũguo nyũmba ĩno rĩ gũtirĩ na wendo. Yes kwĩna indo ciothe no wendo nĩguo mũtumia. Wende nyambe ngũrie atĩrĩrĩ Bishop nĩ ũndũ wa ũguo Jemmy arageria kwerethera. Mũtumia ahikaga nĩ tondũ wa indo. Ndaikaga tondũ wa indo. Mũtumia ndaikaga tondũ wa indo. Hapana, mũtumia aikaga nĩguo agĩe mũthuri wa wendo. Wendo. Mapenzi. Mapenzi si pesa. No aikia arĩa marĩ kũ thaa ici nĩ mambia. Ĩĩ nĩ mbeca marenda. Ti gũika. Tondu ta riu hwaĩ-rĩ reke tuge ũguo tondũ nĩ ũndũ wĩkuo social media na tũtiragweta rĩtwa rĩa mũndũ haha no kwĩna story arara ũtukũ mũgima ĩkĩarĩrĩrio na mũthuri akauga atĩrĩrĩ we mũtumia wake wa mbere nĩ amũhete kila kĩndũ na aronania ũtonga wake na nĩma nĩaigĩirwo indo ciothe ona nyũmba nĩ nene mũno no ũma nĩ atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ orĩte gwake nĩ eherete gwake arauga he kĩndũ araga wende twenda ũngĩmĩona atĩa akĩraga mũndũ wake araga mũndũ wake tondũ ti indo indo itingĩgũra mũndũ indo itingĩkũhe gĩkeno turona nginyagia andu mena mbeca nyingĩ mũno marathi gwetha marathi gwetha thayu koguo no nginya mutumia ucio ende mundu wake uria wa muiki uria wa muikirie amuone hau amuhure kiss amuhanyi eigue we eigue wega lakini anangĩmuigĩra ngari Prado kana amuigĩre mbeca kana amuigĩre kĩ na ndarĩ hoe mwene ũraikirie gũtingĩhota gwa kwĩna thayũ ĩ thayũ nĩ mũndũ ũcio waikĩre ti mbia tiga na mbeca anu wa kuringana tondu wewe mukurino njitikiria nguria kiuria giki agikurino kiria kiari gia tene ri ni gwetikiritio mundurume kuhikia atumia eri ni maikanagia ni maikanagia okay ni maikanagia lakini ni maikanagia mo ni magiaga na atumia ona eri lakini sasa gikurino deeper ri only one wife na turi hau ha kurino ri ani turona makiruta iremba muno tugakirigwo ni ki kiuru ni kuiywo ni saitani ni saitani uramanyarira nake ngoma ni etire wira wa Ngai na nikio urona nginya etire akurino makarika kuiga iremba thi ti kwenda saitani ni engiririe kila mahali atake kuharibu kila kitu niguo nginyagia mahoya maria mahoyagwo ni akurino ni ahoi akurino ni ahoi muno na akurino mamuritwo ni Ngai ende ya mbere nikio ngoma atonyete akarika kwigirira andu akamekia njoini akamekia umaraini akamekia iundu-ini itari njega niguo matige Ngai ura wari wa ma wow ti kwenda ti kwenda gwiciria ndeto ya mĩciĩ no akorwo ũkĩmĩerethera na tũtiumĩte mĩciĩ-inĩ he ũndũ waria hĩndĩ ĩyo tũkwaragĩrĩria kwaria ũhoro wa mĩciĩ na ũnga kanitha rĩ wakagwo nĩ mũciĩ na niĩ kũringana na wĩtĩkio wakwa rĩ kanitha wakagwo nĩ mũciĩ naguo kanitha ũgaka bũrũri bũrũri witũ nĩ ũharaganire kabisa ũrona thĩna angĩthwa mĩciĩ nĩ ĩharaganire rĩ bũrũri nĩ ũkũgĩa thayũ tondũ kĩgongona kĩambagĩria nyũmba yaku kuria gwi gwaku nyomba niko kigongona gikaga atia koguo kigongona kiambire nyomba thayo mucii ona makanitha-ini ni gukugia thayo ona bururi kugia tha kugia thayo no kura gwathukana ri ona kanitha no kwagira bururi no kwagira aca koguo andu ni metikire gucokanirira ira nikiota kuga Isaia araugire atiri Isaia imwe ukai tuci ukai tucire ona korwo mehia maitu ni matune ta gakaraku ukai tucire tucemecane turekanire tuhoye na niguo Ngai atucokerere tondu bururi no utarukire bururi utarukire piu gutire thayo na nikio murona maundu ni mengeire maingi muno makengiha mbara mĩciĩ kũragana gũkua gwĩita maũndũ ma mũthemba ta ũrĩkũ bũrũri nĩ ũthirire na ũthirire nĩkĩ tondũ mũhoi wa Ngai ndarũgamĩte arĩa agĩrĩire nĩ maumire kĩgongona-inĩ rĩu ũrona njĩra ĩrĩa njega tũngĩgera kana nĩ atĩa tũbatarĩte gũkorwo tũgĩka nĩgetha mĩciĩ ĩkĩhone na kanitha ũrũgame kwambe nyambe ngũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩganĩte nawe show ya mũico ĩrĩa twekire rĩ nĩ wahutirie ũhoro wa makanitha na ũgĩkorwo ũkiuga kanitha kuma kĩgongona-inĩ merire ndiramenya ndeto ĩno ĩkinyĩte ha ta rĩu ũguo rĩ ta rĩu arĩ ibuku rĩrathomire rĩrauga atĩrĩrĩ rĩrauga ĩndĩ ĩrĩa Daudi onire Isiraeli nĩ kwagĩa mũrimũ nĩ kwagĩa mũrimũ kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ Daudi nĩ gwĩka ekire igongona eka igongona agĩcoka agĩka igongona rĩa thayũ rĩa thayũ na rĩrĩa ekire igongona tondũ nĩ thabiu arutire thabiu ya thayũ na thabiu ya kuteketeza rĩrĩa ekire ũguo kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ mũrimũ nĩ kuona wahoni Isiraeli makĩhona tondũ wa igongona rĩa thayũ no mbere ambĩte gwĩka igongona rĩa guteketeza rĩa kunini kwaribu agĩcoka agĩka igongona rĩa thayũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ bũrũri ũkĩgĩa thayũ koguo kĩrĩa kĩrabatarania haha nĩ andũ metĩkĩre kũhera kũhoya o mũndũ eoere hahere mehia make tondũ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ maita marĩa vandũ bara vamũre Vagia thina muhoi Ngai wa ma na kioto arugame. Guku Kenya ni kwagiria hoi Ngai na andu ni matukanirwo na matukanirwo nundu wake ni matugugu. Saitani ni ahoete rutha rwa kunyarira atungatiri na kunyarira nginya andu ameoketwo wira-ini wa Ngai. Na nikio saitani gutiva andu atangingira, arengira kwi mutungatiri, akengira kwi muini, akengira kwi media, akengira kila mahali niguo athukie. No andu mangirugama mahoe na metikire gwika igongona ria thayo, manyitane na matige kumenana, matige kuhurana, matige kuona uyu ni muru uyu ingi ni muru. Twitikire o mundu auge ndi mwiya ona wanyo, ndi mwiya ona wanyona, ithe witu wa iguru, kuma guciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũru, niĩ no njĩkaga ũru. No na tũngĩtĩkĩra o mũndũ one mehia make, ndikone mehia maani, ndikone mehia matemi, mone mehia makwa, nũngame mwanya-inĩ wa kũhoera bũrũri, kũhoera mĩciĩ, kũhoera makanitha, ũingĩ arũgame, ũingĩ arũgame, ũingĩ arũgame. Bũrũri witũ nĩ gũkũgĩa thayũ na kũgĩe gĩkeno na mĩciĩ itũ nĩ kũrũgama, tondũ kanitha nĩguo ũrũgamagia mĩciĩ. Ũrona tarĩ hau ũkũinaga rĩ, he kĩbungo ũkũiguĩte ta ngũthiĩ na mbere kiugaga atĩ ndĩratũire nduma-inĩ, ndironaga ũru wakwa. Nĩ ũrona andũ tarĩ gũkorwo makoretwo maikarĩte nduma-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ hihi marĩa marekĩka either bũrũri-inĩ, mĩciĩ-inĩ, nĩkĩo andũ matukanĩirwo. Na tondũ we nĩ wĩkaga deliverance rĩ, andũ arĩa mokaga makwĩraga atĩa? Hĩ, atumia nĩmo mena thĩna mũno. Atumia nĩmo mena thĩna, nĩ materwo nĩ athuri, nĩ maregire kũheo irio, nĩ mekanirio. Atumia nĩmo mokaga na atumia mena thĩna mũingĩ mũno mũno, arĩa aiku, arĩa aiku mena thĩna. Na athuri ao makoywo nĩ airĩtu, makairigĩrwo nyomba, mũtumia agekara nyomba na ciana. Na nĩmo nĩroka kuoera mũno atumia tondũ nĩ matecirwo, nĩ matigirwo nĩ athuri ao. Na nagũthaitha mũthuri we wĩ haha, ndagũthaitha na Ngai mũthuri we ũikanĩtie, coka mũciĩ waku, no tĩe mũtumia waku wa mbũri, no mwende, no ũmũcugurĩkĩre na kĩra kĩndũ gĩothe, tondũ atumia mena thĩna. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twagwĩkire interview ya mbere rĩ, he ũndũ watwarĩirie ũhoro wa aciari aku erĩ, na rĩrĩa andũ maratũhũrĩra thimũ nĩ maragweta ũndũ ũcio mũno, atĩ nwahotire ngoro ciao rĩrĩa waragia ũhoro wa aciari arĩa magũciarĩte na wendo ũrĩa warĩ na aciari acio. Nĩ tondũ wa mwĩroreri ũrĩa mwerũ ũratwĩrorera rĩ, no tũcokerere karũgano kau hanini nĩgetha tũhote kũingĩra harĩa ndĩrenda tũthiĩ. Ũhoro wa gũciarwo nĩ aciari acio? Aciari aku marĩ arĩkũ? Aciari akwa rĩ, marĩ andũ matarĩ maitho. Marĩ acio? Marĩ erĩ. Baba witũ ndonaga na mami witũ ndonaga. No matiaciarĩtwo matarĩ maitho, nĩ kũra morire. Mami witũ oire maitho ena mĩaka 8. Baba orire ena mĩaka 15. Koguo nona marĩ na maitho. No rĩrĩa makũrire magĩikania matarĩ maitho, matũrerire matarĩ maitho. Na matũrerire na ũreri wa thayũ, kuoya mbeca gũkũ Nairobi, makaoya gũkũ Embu, kũndũ guothe mathiaga nginya Mombasa kuoya mbeca nĩguo tuone gĩa kũrĩa na na gĩa kũnyua. Na mami witũ arĩ na ciana 9, igĩkua 3, tũkerwo tũrĩ 6, koguo twĩ ciana 6 nginya ũmũthĩ. Nĩ ũrona hihi ndeto ĩyo tarĩ Ngai agĩtũhe ithuĩ maitho, warerwo nĩ aciari erĩ matarĩ na maitho, na makũrera na wendo mũnene nginya waigana. Rĩu niĩ na niĩ ndĩ haha rĩ, nĩ ndarerwo nĩ aciari mena maitho merĩ na marona maũndũ mothe, no mũciĩ ũcio ndũrĩ na wendo. Nĩ ũrona hihi ta mũciari ũyũ kana aya generation ĩno twĩ nayo mena maitho tarĩ o me nduma-inĩ makona maũndũ marĩa matagĩrĩire kwĩra, nĩkĩo mĩciĩ ĩna mbara nyingĩ. Mĩciĩ ĩna mbara tondũ wa rĩrĩ, aciari arĩa marĩ kũpore tu say that no kũthwa no njarie ũndũ mũndũ atangĩkena. Aciari arĩa mekũ thaa ici nĩ maratovanisa ciana. Ona kutovanisa ciana, kutofautisha ciana. Kikuyu inanisumbua. Kutovanisa watoto. Unaweza kuona mzazi ule hako saa hii anapenda ule mtoto, anampatia kitu. Na ule ana kitu ampendi. Lakini vile tulikuwa tumelelewa na wazazi wangu, tulilelewa sisi zote tulikuwa tunapendwa na wazazi wa wote. Guti wendagwo iguru na guti wari wa thi. Ruothe twendetwo atia otiga baba witũ nĩ akuire ndĩ na mĩaka 16 agĩtũtiga. No twareretwe uniform. Lakini aciari marĩ kũndĩ mararehe mbara tondũ wa kupendeza kupendelea arĩa angĩ na arĩa matarĩ kĩndũ maka rĩu gũkagia roho wa kũmenana. Mwana ta rĩu rĩ ndĩraiguire kũrĩ ndĩ pole sana na gũkũ kĩno sijui nĩ kĩno kana nĩ kũ kũrĩ ndĩ mwanake ũmwe araringire mũrũ wa nyina akorino nonire nonire na mwanake ũcio waringirwe nĩ wateithagia mũciĩ ũcio nĩ mũndũ warĩ mũrathime akĩhũrwo othe nĩaiguire atĩ arĩ na meciria moru. Koguo ũndũ ũcio nĩwĩkĩkaga mũno mũndũ mũciari angĩpenderea mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ egũtũra emenete na mbara cia mĩciĩ iroka tondũ ona andũ arĩa ndĩrandiru namo thaa ici ani marĩa nginya sometime ũhete maranjĩra atĩrĩrĩ brother akĩndoga mami nĩ amenete yani maũndũ marĩa ndĩraigua niĩ ndirĩ ndanaigua rĩngĩ kuma rĩrĩa ndaciari andũ arĩa ndĩrandirwo namo thaa ici atĩ my brother nĩ arandogire sister yakwa nĩ andwarire kwa mũndũ mũgo anga mami witũ tũtiraranĩria ũgakĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ mũciari na mwana rĩ mangĩkiranĩra nĩkĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no ndarora ũhoro ũcio ngona caitani nĩwe ũraruta wĩra ũyũ ti kwenda nĩ caitani wĩingĩrĩte na andũ makĩaga kũmenya nĩ ngoma ĩkĩte atĩa magekĩrwo mbathia makaga kũgĩa na ũtheri wa kũmenya nĩ caitani wĩingĩrĩte athũkie mĩciĩ. Wow. He ndeto ya mĩciĩ ngwĩciria ti ndeto hũthũ na no tũmĩarie nginya mũthenya mũgima tondũ we nĩ ũkoretwo ũgĩka deliverance hihi rĩ na ũratwĩra mũno nĩ atumia mokaga arũme nĩ kũrĩ ao matarĩ na maũndũ mahĩtũkagĩra mamaritũhagĩra gũgagĩkorwo ithuĩ atumia no ithuĩ kana atumia nĩ kũrĩa kaũndũ kaumĩra tũkiugaga mbu na ihenya tũgakĩiguĩka. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ arũme nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ maya atumia mahĩtũkagĩra onamo nĩ mahĩtũkagĩra tondũ nĩ mokaga. Okay. Nĩ mokaga ona maũnduma arũme magoka ũnduma makanjĩra ũrĩa atumia maramatwarithia nona o mũndũ ena mathĩna no atumia ithuĩ nĩ tumagĩra na iye tondũ ngoro citũ nĩ ũthũ no mũthuri agĩgaca kumĩra gũkwĩra thĩna no mũcimbi no mũcimbire na kũrĩa na mombĩtwo ta atumia ngoro ciao nginya mararĩra moka ũnduma na mawĩra makarĩra acio nĩ megũkwĩra kĩra kĩndũ gĩo no arũme ana kuma tene rĩ ti andũ akwa ti andũ akwaria na kĩo iguaga mũciana nĩ wa mũtumi na nĩkĩo iguaga nginya mũtumia nĩ mũrogi thiĩ tiguo Bibilia ĩrauga wanaigua mũndũrũme ũrĩa nĩ mũrogi kwĩragwo mũtumia nĩ mũrogi no arũme matienda kwĩyumĩ onamo nĩ marahĩtũkĩra maũndũ maritũ mũno kũhĩtĩra atumia aya. Kwa gũkũ gwa arũme kwaga kwĩyumĩria nĩkuo kũra lead into death. Exactly. Arũme gũkua mũno nĩ marakua mũno tondũ kwa kwĩyumĩ kũrwara cukari arũme maingĩ mena cukari ũngĩaria arũme aingĩ nĩ arĩa mena ndawa cia nĩ kwaga kwaria na rĩu nĩ makuanirie mĩrigo mĩingĩ mũno nĩmo irio nĩmo gũthomithia nĩmo nyũmba nĩmo kĩra rĩu mũndũ akagwa akarwara tondũ ndarenda kwĩrutũrũra no ndĩrahoya athuri merutũrũre onamo matigakue na ihenya tondũ nĩ tũramabatarania nĩ metĩkĩre kwĩrutũrũra kwĩrutũra ti kũũru kana ũgĩe na mũrata waku wethe mũrata ũrĩa ũrĩraga mathĩna maku nĩ ũkamwĩra mathĩna maku mũkahota gũteithania mũgeka atĩa mũkahoya tondũ ona arũme nĩ mabatiĩ kũhoya ona maandĩko marauga atĩrĩrĩ arũme arĩa mambaragia moko na igũrũ mahoye no rĩu gũtirĩ magire. Kũrĩ na ahunjia arũme aingĩ maikaraga ihiko-inĩ nĩ tondũ wa kũgeria tu kũ protect kanitha no kĩhiko kĩao gĩathirire tene. Nĩ ũcemanĩtie na ndeto ĩno? Ndĩ nayo ona thaa ici ona thaa ici no ndĩrandiru namo kũrĩ mũthuri wĩikarĩte gwake ndena bata kanitha rĩu ĩkarĩte kũu nĩguo protect kanitha ndũkanagũke kumba gũtirĩ gĩiko batirĩ ĩĩ me kũ nĩ mokĩte mũno na nĩ mokĩte nginya magoka kũngora mena makanitha. Ndiũĩ ndeto ĩyo ũramĩoya atĩa ya arũme gũkorwo kwaga kwĩyumĩria ta rĩu hena pastor ũmwe nĩ Reverend na agĩtwĩra nĩ ngũmũrehe show-inĩ nĩ kũrĩa akoretwo na maũndũ maingĩ ndirahota kũmũrehe show-inĩ na agĩtwĩra aratwĩraga atĩrĩrĩ we nĩ araikarire kĩhiko-inĩ gĩake mĩaka 10 bedroom yake ina itanda 2 akirĩrĩirie mũtumia wake nĩ maruo marĩa aragererio no arekaga ũũ gũkorwo akĩ protect kanitha nginya harĩa harakinyire mũtumia wake ararwara HIV ĩraga kũhithĩka no we ti mũrwaru. Hihi nĩ ũcemanĩtie na arũme maragerera maũndũ ta maya tũtigage kuona ta arĩ o atumia ti atumia nĩ nginya athuri nĩ marahĩtũkĩra ruo rũu Nĩ ndĩracemania namo na ana kuma tene athuri nĩ marahĩtũkĩra ruo rũnene mũno kũgererio nĩ atumia ao. Nĩ ũbatarĩte gũ protect kanitha gũkĩra ngoro yaku. Rĩu nĩ wamenya thĩna nĩ rĩrĩ arĩa ũngĩkorwo wĩho mũrembo ta rĩu ona niĩ rĩ rĩrĩa ndarĩ gĩiko-inĩ rĩ niĩ narumagio nginya ngundi. No ndirenda gwĩka atĩa kumbũra kanitha ndũkanathire. Nĩ kĩahũragwo. Na rĩu Ngai nĩakoragwo agĩkenio nĩ ndeto ĩno. Ndakenaga na nĩkĩo gĩtũmi ndaugire ciorire ciorire ngiuma ngĩka atĩa ngĩthiĩ tondũ rĩrĩ no ũkirĩrĩrie no ũithire kanitha nĩguo ndũkamenyeke no gũtirĩ ũndũ ũngĩ we no gũkuĩra hau ũgũkua nĩ ũndũ wa kanitha ndũgũkua nĩ ũndũ wa kanitha. Koguo kũrĩ andũ mainyikĩrĩire mũno marĩ na makanitha no marainyĩrĩrĩka makainyĩrĩrĩka makainyĩrĩka nĩ ũndũ ma protect kanitha. No kĩrĩa nĩkĩhota kuga rĩ nĩ kaba ũndũ ũcio mũndũ akaũruta akawaria na andũ. Anakwa nĩ mũtumia to ciageterwo athu ageterwo athuri gũtirĩ athuri eterwo athuri arĩrio kana atumia arĩrio nĩguo ahote gũkorwo na ngoro ĩgĩe thayũ matikanakue tondũ nĩ megũkua mũno athuri ĩĩ nĩ ũndũ wa makanitha. Kũrĩ na atumia aya marerĩkana mũno atĩrĩrĩ nĩo matungataga kanitha harĩa mbere no mũtumia ũcio rĩngĩ rĩ aumaga gwake atamenyete nginya mũthuri arĩire kĩ kana anyuire kĩ. Angĩ ona kũrĩ athuri ũraigua makiuga atĩrĩrĩ na athuri nĩ kũrĩa maregaga mũno kwĩyumĩria kamera-inĩ kũrĩ athuri angĩ ũraigua makiuga atĩrĩrĩ mũtumia wakwa aumaga atarugĩte kĩndũ cai ũrĩa athiĩ kanitha-inĩ arugĩra pastor wake mũndũrũme rĩ nĩguo arĩnipakĩra andehere. Ndeto ĩno tondũ we ndĩragũtindĩkĩrĩria ũguo tondũ we na kanitha na ũra deal na andũ aya marĩ mũthuri na mũtumia. Mũtugo ũcio ti mwega. Mũndũ wĩna mũthuri ona rĩrĩa ndarĩ na mũthuri ndambaga gũthondeka mũthuri ngiri kanitha. No anyita ndambaga kũmũcugurĩke na ndũgacugurĩkĩre pastor gũkĩra mũthuri waku. Mũthuri waku nĩwe wa bata gũkĩra pastor. Koguo nĩ matige Ngai ambire kũmba mũciĩ ndũkambe kwamba gũcugurĩkĩra pastor mũthuri ũtamũcugurĩkĩre. Cugurĩkĩra mũthuri waku mũrugĩre mũpakĩre kĩrĩa kĩndũ gĩothe uma ũthiĩ kanitha ũthiĩ ũrugĩre pastor cai no ndũkathiĩ gwĩka maũndũ ta macio mau ti megani mau nĩ moru. Nĩ ũiguĩte athuri aingĩ marauga atĩ o nĩo merugagĩra kwao na nĩ ahunjia na mũno mũno nĩ athuri ahunjia. We mũhunjia wĩ haha we nawe mũtumia wa mũhunjia ndagũthaitha na Ngai wĩtĩkĩre gũtĩa mũthuri waku na mũthuri waku nĩwe wa mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ona mwana ndakoragwo hau mwana ũkaga mwana ũkaga thutha mũthuri ũcio Ngai akũheire ũmũtĩe ũmwende ũmũcugurĩkĩre mbere ũthiĩ kĩgongona-inĩ. Njĩraga nginyagia andũ a kanitha wakwa thaire weharĩria kuma guka kanitha na wigwe muthuri akwira atiri tamba uke na haha ni ni meraga mba uri uhingie maundu mariku mambe maingie maundu macio acoke oke kani atige muthuri e mukenu aria matari ahonoku atige muthuri e mukenu oke nyomba yanga nyomba yanga Ngai ni egũkũ understand tondu kuu no nginya uthondeke no ti gutiga wabunja gwaku ucoke oke kanitha kwĩka atia ũgũtiga mũthuri akĩrĩra ũcoke oke kuoya kĩ tũhoithanie nawe Ngai ndangĩona arona hau nĩ nothing. Ndeto nĩ ũrona tarĩ ĩmwe ĩracũngĩrĩria athuri aingĩ gwĩkora makĩingĩra ihiko-inĩ cia kerĩ no ĩtũme tondũ rĩrĩ angĩthwo nĩ wimirwe kĩra kĩndũ gĩothe raha wimwe kĩndũ kĩothe ona gũthiĩ wethe kamũndũ kangĩ gũkwenda ĩĩ nĩ ũgwetha ti kwenda maretha nĩ ũndũ wa kwaga thayũ ndingĩmakua no rito ĩhĩ. Nĩkĩ wĩ ta mũtumia tondũ wanagĩkorwo wĩ kĩhiko-inĩ rĩ nĩkĩ ũhotaga kũnyita mũndũrũme nakĩo? Kĩndũ kĩrĩa ũbatiĩ kũnyita mũndũrũme nakĩo kũmwenda kũmwenda kũmũtĩa na kũmũhũnia. Ĩĩ wahũnia mũndũrũme ũmũtĩe no mwende hakuna kitu ingine naenda kutafuta. No nyende ũgerie gũtũtaũrĩra haha ha kũhũnia mũndũrũme tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩciria ũraria maũndũ ma bedroom na he andũ aingĩ njiguaga makĩaria atĩ ona rĩrĩa ũraria na athuri arĩa maragereria maũndũ maya mĩciĩ ũiguaga ũndũ wa mbere maragia ũhoro wa ng'aragu ya nda magĩcoka kũingĩra ng'aragu ya bedroom ndĩkoragwo yambĩtie ya bedroom yambagĩrĩria ya nda ndiũĩ kana we ndeto ĩno nĩ ũrari kana nĩ niĩ ndĩrethondekera. Sana sana ng'aragu ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mũno rĩ ona ya bedroom ĩho ona ya ng'aragu ya nda ndũngĩhota ya bedroom ya ndete hũnu ĩĩ ndũngĩhota ndũngĩhota no nginya wambe ũhũnio nda na ũcoke ũnie bedroom ĩĩ koguo mambe mahũnie harĩa nda ĩno macoke harĩa bedroom mathiĩ mahũnanĩrie gĩtanda-inĩ mahũnanĩrie nda na mahũnanĩrie gĩtanda-inĩ rĩu nĩ tũkũhunjia wega ona tũgathioma tondũ wĩ mũhũnu ona woka kanitha ka haleluya tondũ nĩ ũhũnire Haha na wao no akora ku. Lakini ũngĩmuima cianda, ũcoke ũmuime cia bedroom, ũcio mũthuri egũthiĩ kwetha kũndũ kũngĩ. Na mũthuri ahana mwana, ti kũmaruma, I'm sorry to say that. Ndingĩruma athuri nĩ ndematĩte, nĩ abata. No athuri mahana ciana, tondũ mũthuri ũrĩa ũngĩmũiga nĩguo gwĩkara. Ndarĩ mati maũndũ maingĩ athuri by the way. Nĩthuĩ tũkoragwo twĩna maũndũ maingĩ. Wow. Ĩni, ũngĩnyita mũthuri waku wega biũ, ũmũhũnie nda ahũne. Ũcoke ũmũhũnie gĩtanda. Arĩcemaga, no ani. Sweetheart yani. Na thikũ ici bara. Chen, chen, chen. Nĩguo. Reke nyambe kũria tondũ wĩ mũtumia na wĩ bishop. About dress code kana mĩhumbĩre ĩrĩa tũrehumbĩra, tũrehumba. Wĩ mũtumia wĩ gwaku rĩ, nĩ harĩ mwĩhumbĩre wa hũra thoni he mũthuri waku? Gũtirĩ. Tondũ nĩ mũthuri waku. Gũtirĩ mwĩhumbĩre wa mũrĩ erĩ. Watoto wakiwa yuko? Hapana. Wewe nawenda gwĩkara nũriko sawa. Ta rĩu he mũthuri ũratwĩraga challenges arahĩtũkĩra mana na mũthaitha athuri nĩ mũrĩtũma haha tũhũrwo tarĩ story cia njamba tũrehaga. He mũthuri ũratwĩraga atĩrĩrĩ, we endete mũtumia wake rĩrĩa me mũciĩ rĩ, agekĩraga tũnyatha nake agekĩra kanyatha, magacoka magathiĩ rĩ kitchen kũruga. No rĩrĩa ageria kũrehe ũndũ ũyũ kũrĩ mũtumia wake rĩ, mũtumia wake amũrumaga akĩmwĩtaga ũmũmaraya. Hihi no arĩria nĩ mũhonoku mũthuri? Na mũtumia othe nĩ ahonoku? Nĩ mathiaga kanitha. Nĩ mathiaga kanitha. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Akorinitho 7 ĩrauga mũthuri ndarĩ na hamuri igũrũ rĩa mwĩrĩ wake tiga mũtumia wake. Nake mũtumia ndarĩ na hamuri igũrũ rĩa mwĩrĩ wake tiga mũthuri wake. Koguo mũthuri wa mũndũ ena hamuri igũrũ rĩa mwĩrĩ wa mũtumia wake, no ende gwĩka ũrĩa arenda. Tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Kana tũthome? Nĩ tũkũthoma. Kiugo kĩa Ngai nĩguo kĩrauga. Mũthuri ndangĩhota gwathĩ, mũthuri nĩ wathaga mwĩrĩ wa mũtumia, nake mũtumia nĩ wathaga mwĩrĩ wa mũthuri. Koguo mũthuri enda gũkwĩra ũrenda gwĩkara wĩ njaga, wĩkare guo, tondũ ũkĩrĩ mũtumia wake nake arĩ mũthuri waku, aiguĩkũ. Angĩkorwo mũthuri ndenda tũthiĩ kitchen tũrĩ uchi. No mũtumia ũcio arakiuga maũndũ maya wamenyeire. Rĩu hau nĩho mbara ĩrokĩra. Mũtumia ũcio nĩ mũkĩgu ti kwenda. Mũtumia ũcio nĩ mũkĩgu ti kwenda. Ndũkamũkue na ũritũ, nĩ arĩrio wega kana oke kũrĩ niĩ ndĩmwarĩrie, nĩ ekwagĩra. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ũngire Corinthians? Ĩĩ, Corinthians 7. Ĩrauga atĩa? 7, ta thoma hau. 7. Ani, atumia nĩ megũta mĩciĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Mũndũ erwo nĩ mũthuri korwo nĩ na Corinthians 7. Tambĩria hau ĩmwe ya mbere. Tathi, tathoma, tambĩria hau ĩmwe. Now to deal with the matters you wrote. Ndũrĩ na ya Gĩthwaĩri? Nĩkĩ kairĩtu? A man does well not to marry, but because there is so much immorality. Atĩrauga atĩa? Every man should have his own wife and every woman should have her own. Thoma ĩno kairĩtu. Thoma ĩno yakwa. Thoma ĩno yakwa kairĩtu gakwa. Echemi ĩno basi. Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Unasikia ni wawili? Umesikia ni wawili wameambiwa? Kila mtu awe na wake mwenyewe. Awe na si wawili, si wake wawili. Kila mtu kwa sababu ya sina. Paulo ndiye anasema. Anasema si lazima mtu aolewe ama aoe, lakini kwa sababu ya sina, sina si malaya. Ni vizuri mtu awe na wake mwenyewe, si wawili, si mshie mtu mmoja, mmoja wako, si ati mwenda mche. Wewe ufai kusema na watu wawili yani. Soma karembo. Lakini kwa sababu ya sina, mume na ampe mkewe haki yake. Mume na ampe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Haki ni ereko? Apewe haki yake, kila mtu apewe haki yake. Kwa hivyo wewe unatoka hapo bila kupe mke wako haki na kupe mume wako haki, unakosea. Endelea kidogo. Mke hana umri juu ya. Si umri, amri. Amri. Mke. Mke hana amri. Mke hana amri juu ya. Kusoma vizuri tena. Mke hana amri. Mke hana amri juu ya mwili wake. Juu ya mwili wake. Bali mumewe. Bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake. Exactly. Wow. Bali alafu endelea hapo pengine tumalize. Bali mkewe. No igwa. Mundu ndabati kwiyathira mwiri wake. Wathiro wena muithuri umuiku gani? Atutiga icio. Ndi muhiku. Wi muhiku. Koguo mwiri ucio waku uvai gutawara bwana kwa itaware. Akura thaa inya before ukuje. Alafu inasemaje? Msinyimane. Msinyimane isipokuwa mmepatana. Mutikaimane. Takosokere hau. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda. Ili mpate furaha kwa kusali. Ndodo wako hoya. Kwa kusali. Mkajiane tena. Mkajiane ni mkajiane neke. Mkajiane tena. Shetani asije akawajaribu kwa kuto kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Exactly. Mwewa mutikana imane. Musinyima. Msinyimane. Muke avai kunyima mume wake haki. Mume avai kunyima mke wake. Anakwe madhabawini. Dite Jesu dite Paulo nauga. Hau madhabahu ndakoshokere. Ni first ni Corinthians 7 uthome kuma hau uguo ni ukuona maandiko maya. Nĩvo anie kũrĩtie atĩrĩ Chemi. Kana mũndũ ũcio ũrerwo atĩ anga kĩnyasa anga kiche anafaa aende nayo. Mũtumia we wĩkĩre kĩnyatha na mũthuri waku are. Ona ndarerwo athiĩ nakĩo nja. Nĩ me nyũmba rĩ atĩ mũthuri endaga maingĩre kitchen ĩrĩ maruge hamwe. No mũthuri akorwo mena kĩnyatha, mũtumia ena kĩnyatha. Akamũnyitanyita ũguo. No rĩu rĩrĩa mũthuri ageria kũ introduce ũndũ ũcio kũrĩ mũtumia rĩ, mũtumia amũrumaga akĩmwĩtaga mũmaraya. Mũtumia ũcio kwe mũkĩgu ti kwenda gwake. Ngwĩciria nĩ mũhonoku mũno. Na akahonoka nginya mwĩrĩ. Ũcio ti mũhonoku. Ti mũhonoku. Ti mũhonoku. Ndauga niĩ hakwa ndakora nĩ kanitha mathiaga. Nĩ kanitha mathiaga. Ũcio nĩ arĩrio wega tondũ ndena mũrimũ mwĩrĩ-inĩ wake. Na no ĩgũthiĩ twegwe nĩ nauga. Ndĩtĩkio kĩa kĩauga andũ matikaimane. Mũndũ lakini merwa magĩaga nĩ rĩa kũhoya. Na marĩkia kũhoya macoke mwĩrĩ-inĩ na iye. Nĩguo caitani ndakengĩra mwĩrĩ-inĩ. Na hau nĩguo mwĩrĩ caitani ekagĩra ũkathiĩ ũketha kerĩtu kengĩ tondũ nĩ ũimirwe. Ũgwĩka atĩa? Ũkimwo mweri ũmwe wĩ mũndũrũme, wimwe mweri ũmwe. Kwisha. Woko kuthi kwetha mundu ungi uria ugukuhe ugukuhe na vau mucii ni weka atia na mwathuka andu matige kwimana hini andu ni mabatarite kuonana kimwiri hindi iria ringi mutumia ena kahinda gake ka mweri ringi muthuri uyu ni arabatara nake mutumia areigua ena kahinda gake ka mweri ti wega muthuri ni kuringana na Bibilia ni eterere muthuri ni eterere mweri uthire mweri wathira ri engere na athuri aria aingĩ ao marahikia atumia erĩ rĩ moigaga haha niho ndeto ĩno yũkagĩra tondũ hĩndĩ ĩno mũtumia ena kahinda gake ka mweri rĩ mũthuri nake nĩ arabatara so agekora handũ ha gũgĩteceka rĩ agekora nĩ akĩgĩa na mũtumia wake we mũndũrũme ũcio ũcio ti wega ũcio nĩ araka itarĩ njega tondũ arĩrĩ mũtumia ũcio arona mweri thikũ cigana thikũ nini tuge inya gũtirĩ mũndũ ũthiaga thikũ mũgwanja kana kũrĩ mũndũ ũthiaga thikũ mũgwanja reke tũcihe ithano itirakĩra tuge ithano icio ithano nĩcio ũgũkua icio ithano amĩrĩria wetere mũkaguo arĩkie kahinda wĩke atĩa wote waki tiga gũthiĩ kwetha mũndũ ũngĩ na kuna ũndũ wa mweri yes si vizuri lakini kuna wanaume wengine wanaendaga wakiona hiyo mwezi na magĩthiĩ na makaingĩra kuo o kũhana ũguo kũhana nĩ mathiaga kũrĩ arũme kĩciona na ciigua na tondu kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩ nĩ igongona na nĩ igongona rĩbatiĩ kũheo gĩtĩo rĩ nĩho hau ngũkũragia nĩ kwagĩrĩire kũringana na maandĩko aca gũtiagĩrĩire mũndũ ihinda rĩake rĩa mweri arĩkie wega athambe athamba nĩ mona na mũndũ wa na mũndũ wake lakini no ambugire athuri matige tama ĩyo nĩ tama tondũ thikũ ithano na wiki ĩmwe mũndũ no ayũmĩre no ayũmĩrĩrie ageterera cheni nginyagia thikũ icio ithi acoke eke atĩa ũcio nĩ waganu ũcio nĩ waga ũcio nĩ waganu na tama athuri matige tama macoke mĩciĩ we Chemi nginya hau ũria tũkĩũria no tondu bishop rĩmwe nĩ ũkĩonagio nĩ Ngai ũrathi wa bũrũri hihi he ũndũ wonetio so far tondũ tũtiĩrĩgaine niĩ ndĩronio tũhoe niĩ ndĩrerwa o kũhoya ndĩrerwa mwathani aranjĩra tũhoe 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 tondũ arĩrĩ na nĩvo ngũkwĩrĩte ta thoma ibuku rĩrĩ mũrembo rĩrauga atĩ Jakubu nĩguo nĩ ngũkwĩrĩte mbere ta thoma Jakubu Jakubu ithano Thome yaku ĩyo yaku nĩ ya gĩthũngũ nĩũĩ niĩ ndirĩ mũthomu ũguo kairĩtu gakwa nĩ kũng'ang'ana gĩthwaĩri no menya we wĩ mũthomu Jacob ithano rĩ mũraini wa 16 rĩ Ĩrauga atĩa? Tathoma cheni. Cheni tathoma. 16. Ona ngugĩte aba kairĩtu. Ungameni dhambi zenyu ninyi kwa ninyi. Unganeni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi. Na kuombeana. Na kuombeana. Mpate kuponywa. Mpate kuponywa. Tukiungana dhambi zetu sisi kwa sisi. Ratu ugathe tute ina bomba. Ndi mwigia. Ndira tuire nduma-inĩ na ndingĩona ũru wakwa ndĩronaga ta ndĩ mwĩya kana ngamenya wĩ mwega kana ngamenya wĩ mwega na rĩu ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa nĩũthecete ta itimũ ng'angaigua na ngamenya na ngaigua na ngamenya. Nĩ thĩna nĩkĩ wĩkuo thikũ ici ana tondũ mũndũ arauga ũrĩa nĩwe mwĩhia ndarenda kuga ni ndĩ mwi na nĩguo kiugo kĩa Ngai atũratia cheni. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mupate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kuomba kwa bidii. Ukiomba kwa bidii. Koguo mahoya ani gutire kindu gikuonia bururi otiga mahoya. Wona twetikira kuhoya na andu maregete kuhoya andu metikira kuhoya na twere meia o mundu ere make uria wingi ere make tucoke twikare ta Isaia tondu araugire imwe araugire atiri ukai tucire ona kwa meia ni matwinetaga kara Kenya kwina meia na bururi wa Kenya nikio urona andu marakua ta mburi tondu Kenya nĩ kũgĩre maũndũ matarakenia Ngai na nĩkĩo ũrona o gĩkuũ tondũ andũ nĩ gũtonyire gĩtũgũgĩ gĩtarĩ kĩega gĩgatũma nginyagia andũ matengane na gũkagĩa na rũmena wĩru. Ndiakwĩrie mũthenya ũyũ andũ mena wĩru taru ũyũ Paul ndikuga reke ndeto ici ikinye hau taru kĩrĩa kĩratũma andũ mahũrane media nĩ wĩru nĩguo taru no ũguo ũnjĩtĩte haha ti andũ aingĩ makenete ndakwĩra ngũrumio ngũrumio biũ tondũ nĩ mũranjĩta tũirĩtu twakwa ngũrumio na mekwaria ũru wakwa nĩwanyita mekwaria ũru wakwa ta niĩ ndĩraingĩ ndaririe haha ũhoro wa mathugumo rĩ he mũtungatĩri Bishop Fran Kimani etagwo Bishop Kimani aũrĩ thimũ akĩnjĩra Bishop ũhoro ũcio nĩ wa ma tondũ aranyĩ nderire mũndũ wanyua mathugumo nake ho ona arĩa mahũrire na arĩa manyuĩte no mahona no mahonaga nĩwanyita koguo nĩ ithuĩ ethe tuitikire kuungama dhambi zetu ndio inji kaweze kuponywa. Tathoma Samueli wa mbere kairĩtu Samueli wa mbere tuigue ĩrauga atĩa. Samueli wa mbere ani ana ĩrauga atĩ Samueli wa mbere cigana First Samuel 24:24 ĩrauga atĩa kairĩtu gako ta njĩra ĩrauga mũnene wakwa 24:24 nĩ ĩrauga atĩa 24:4 kwa yekate tarora yaku 24:24 Samueli wa mbere tarora yaku oneka nĩ thiĩte yakwa nĩ ta thimũ yekate Samueli wa mbere 24:24 tarora ĩrauga atĩa mũrembo mĩciĩ nĩ ĩrabatarania kwendwo ni mĩciĩ nĩ mĩrwaru nona mĩciĩ mĩciĩ nĩ mĩrwaru. First Samuel 24:24 ĩrauga atĩa 24 ijafika 20. Ni labda second Samuel. Second is very good, very good, very good my daughter. 24 to ni second. Second Samuel 24:24 yeah, the second. Ni very good. But the king replied to Araunah. No. No, I insist on paying you for it. I will not sacrifice to the Lord my God burnt offerings that cost me nothing. Toka Samueli wa mbere second Samuel 24:24 Ĩrauga atĩ tathoma rĩu ĩ ĩno. Lakini mfalme akamwambia Araunah. Tathoma 25. 25. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu Huko akatoa sadaka za kuteketezwa. Akatoa sadaka ya kuteketeza na sadaka za amani. Na sadaka za amani. Na sadaka za amani. Basi Bwana alilinda inji na tauni akafanya nini? Ikazuiliwa katika Israeli. Au gatiriri. Yeah. Nekere mathomera githungu. David built an altar to the Lord there and sacrificed burnt offerings and fellowship offerings. Then the Lord answered his prayer in behalf of the land, and the plague of Israel was stopped. Yes. Maundu moru matiga kira kana matiga tiga guka no ndwa kwaria kwaria no nginya riu ugu turaria muno na nikio Daudi araugire atiriri Daudi Thaburi 37 araugire nie Daudi araugire 39 Daudi akiuga Thaburi 39 Daudi akiuga nie ndiraugire ngire ki ona njothe rurimi rwakwa na mukwa ndikae kwaria undu ona uriku kuri mundu mwega kana kuri mundu muru agikira ki nona agikira ki akiaga kwaria undu ona uriku aha ana bururi ndungihona tondu wa kwaria. Bururi ndungihona tondu wa siasa. Bururi ndungihona nondu wa kumenana kana gutuciana ria tunatuciana kwa mitambo. Ciiko iria ciothe tureka ciĩ magigi na kwandĩkwa gũkũ tũranĩkwa tondu andũ matirenda kũhoya. No bũrũri ũkũhona nĩ ũndũ wa igongona rĩa thayũ. O mũndũ amenye atĩrĩrĩ ekĩre bũrũri wake igongona rĩa thayũ. Tondu Daudi arutire sacrifice tigugathoma arutire sacrifice ya thayũ na akatoa ya kuteketeza na wakati alitoa ya kuteketeza akatoa ya amani. Biblia imesema kwamba Israeli ile tauni ikakima ikanyamaza ikakoma. Koguo tungihoya na maana kioto tuombe kwa ukweli inchi itapata amani, wachungaji watakaa vizuri, boma zitakaa vizuri na kila mahali kutakuwa kuzuri. Wow. Kwa sababu mwarembo ukiona kama kitambo ulikuwa unaona watu wakikufa hivyo tene niki kila tumago kuwa thaa ici tene gutia kuago ni ndarira ndai munini ndegwite mundu akuite tene muno ona baba riria akuire ndegwire undu wari munene muno lakini thaa ici kurakua muthenya muthe tondu wa mehia maria matonyire saitani ni okire bururi tondu andu matirahoera kwagiriire kira kingirie thiini wa andu ni rumena mbara kuhura na tuhu gucambania nginya media maundu maria me media-ini ni magucambania. Tafadhali kiu nikio kiratũma Ngai arakare tondu ungiona nguo ya ungiona mwarwa wa nyũkwe arutwo nguo ya thĩ ya thĩ mucokie no maria mari kuo thaa ici warutwo blouse ĩno nĩ rokaga kũruta thikati ngagũtiga ũguo gakwane gakwanĩka tũtiraumbanĩra nona tũtiraumbanĩra na nĩkĩo mũtungatĩri aruma atumia akiugaga atĩrĩrĩ atumia matibatiĩ kwamũrwo kanitha iria irũgamĩte thaa ici nĩ cia atumia no thiĩ ũthiĩ wone kanitha cia ta rĩu niĩ nĩ mũtumia ũtarĩ mũthuri na niĩ ũguo njikaraga na ũthingu wa Ngai na Ngai na hapo ũguo ũngĩthiĩ ũrie andũ ana andũ arĩa manjũĩ gũtirĩ mũndũ ananjigua na mũndũ mũrũme na kwambia hata wanajua waki kuthaia bururi kuthaia kigongona ni ndingiota mũno. He handũ augire atĩrĩrĩ Bishop, kanitha waku noguo watigirwo icio ingĩ cikĩmomorwo. Exactly. Na nĩ tũronire hĩndĩ ĩno America kũrahĩaga rĩ nĩ kũrĩ na nĩ kũrahĩire kũndũ kũingĩ mũno na nĩ kũrĩ na kanitha ũratigirwo ũrũgamĩte na ũndũ ũcio ũrakorwo ũkĩndirikania ũhoro wa kanitha waku ũrĩa watwĩrire makanitha na mĩciĩ nĩ ciamomorirwo no kanitha waku ũgĩtigwo wĩhandĩte. Tathiĩ mũke Iwarembo thiĩ mũgoka Sunday mũthiĩ mũke mwone kanitha witũ tũtigĩtwo twĩ hau makoroba marĩ vau mothe makĩmomorwo makanitha mamomorirwo ma maiga no witũ nĩ wa maba ũgĩtigwo na kanitha witũ ũtigĩtwo maita megana tũgĩtigwo ita rĩa mbere nĩ sewage tũgĩtigwo rĩa kerĩ nĩ barabara tũratigwo thaa ici maita mau kanitha wĩ wiki ũguo nona lakini kila kiratũma maũndũ mathũke warembo nĩ andũ nĩ metukanirie mũno na andũ matige gwĩtukania na andũ macokerere Ngai atungatĩri akwa na members tũcokererei Ngai o mũndũ ahoe hake one mehia make ndakone ma mũtungatĩri ndakone ta rĩu kũrĩ mũtungatĩri wathikire thutha ũyũ arĩ etagwo Bishop Miri ũndũ mwana wa mĩaka 47 Arakuire ũguo na nĩ mũtungatĩri atiga kanitha ruo rũrĩa ndĩraiguire na kũu thĩinĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩnduraga ta mũtungatĩri akuĩte agatiga ng'ondu ciki kũu nĩ ruo rũnene mũno na tũbatiĩ gwĩkara thĩ tũnoge ta rĩu ndĩrerire mwathani Ibrahimu atũrie mĩaka 175 Ibrahimu miaka 170 Musa karia 120 years niguo niĩ ndĩrahoya Ngai baba ndakanjũrage na ihenya ndĩmũhunjia na wanjuku na generation yakwa tu Ngai anjiguĩrĩre tha andũrie ndigatige ciana ciki. Tareke kũria atĩrĩrĩ nĩ tondũ wĩna kĩgongona njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria gĩkĩ nĩ ũrona kanitha ta ũrathaha nĩ tondũ wa gũkorwo platform tũgĩcihe andũ arĩa mareka siasa siasa nĩ ibatiĩ gwĩkĩrwo kĩgongona-inĩ itibatiĩ siasa itibatiĩ gwĩkĩrwo kĩgongona-inĩ no ũrĩa nĩngĩhota kuga tũtingĩhota kũmagiria matigoke nĩ moke no mũndũ nĩ arũgame arie ciugo tondũ rĩrĩ ithuĩ no ithuĩ tũmathuraga na mũthenya twĩrĩgĩte gũkorwo tũrĩ aha mũrembo twaririe tũkiuga atĩrĩ Chemi atĩ ũthamaki wothe umĩte kũrĩ ũ kwĩ Ngai gũtirĩ mũthamaki ũtaumaga kũrĩ Ngai na mũndũ wothe ũnyararaga mũthamaki anyararĩre Ngai. Mundu nyararaga muthamaki anyararite nginya nga koguo Ngai atiwo no thamaki wika atia utiwo no thamaki wa guku thi no na wa iguru ni itwarana ni itwaranaga koguo tutingimera matigoke kigongona-ini no moke na riri na gitio no tiguka maundu-ini ma mbara riu oke ahoe kura tondu ithuĩ tukumathura gitiguo ni moke mayo platform na tondu matinarete meia hau ri matinarete maundu maingi ni metikirio moke kigongona-ini mauge mahoe kura mahoe kura na mahoe kura na thayo tumarathime kwanja ithuĩ tukumarathima mathi makaeka atia makaĩtũke matikagirio. Wow. Gwĩciria nĩ twaria na no ndatigwo na ciũria nyingĩ ingĩenda kũhutia Chemi he tu ndagĩka 5 ndĩramenya mathaa maku nĩ ũrarora Bishop anjokerie kĩũria gĩkĩ na nĩ tondũ nĩ kĩũndũ kĩragwetwo mũno TikTok nĩ andũ arĩa meroreire video ciake nĩ waugire ũhoro wa ndawa ya mathugumo na ũkiuga Ngai nĩ akũhete ihinda rĩa kwanĩrĩra ndawa maita mĩaka 3 na ũkĩaria ũhoro wa andũ matige kwendia mathandũkũ ma andũ akuũ tondũ kĩũndũ kĩu nĩ kĩracũngĩrĩria andũ gũkua mũno ũndũ ũcio warĩ wa hĩndĩ ĩyo kana nginya thaa ici maũndũ mau no mararuta wira no rathi ucio no uraruta wira no rute wira lakini ndimihunja ni natiganire na etwa miaka iyo ni natiganire nayo ndime no riu ningi nyone mundu ni ndimwiraga na riu ningi kwa andu marendia mathanduku ni ndimeraga ngamera mathanduku amwe renje mereka uru muno reke mwakage mathanduku andu makua taru mutumia ucio turathikire pole to say that I'm sorry to say that ni bishop ithanduku ria aragire ithanduku age thanduku kwa rirakirwo ongerwo mbeca niguo ake twarari mutungu muno riu korwo andu a mathanduku no matige kwendia mathanduku na kuiga nginyagia nona taru mocarĩ iria iragirwo aria pole sana ti mbara ndi nayo andu maraiga mocarĩ muno gukira andu mathibitari riu korwo andu ni mekukua macoke mathie mathondekerwo ithanduku andu ni mekunyihanyihia tondu aririana ani wira wothe no nginya ũhoere nĩma wira wothe no nginya ũhoere ona ũyũ no nginya twoere wanyu ta rĩu inyuĩ nĩmwoyagĩrwo mũthenya na reke ngwĩre Chemi na Hani mwĩ mũrĩ kũthiĩ kũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani nyota ĩrĩa mwĩnayo itang'aa inji itang'aa dunia mzima kwa jina la Yesu Kristo ona tira ithuĩ mwĩigua rũraya inyuĩ Ngai amũtwarĩte kũu in Jesus name tondũ maruta wĩra wĩra mwega koguo korwo no metĩkĩre andũ no gũtingĩtĩkĩrĩka tondũ andũ othe nĩmetĩkĩre mathandũkũ maiga maigagwe akwa nĩ ndũmĩrĩri ta ya mathugumo na ugĩte ĩndĩ ĩyo ndahunjĩtie mĩaka ĩgana na ngĩrĩkania naguo ni koguo thaa ici ndĩmĩaragia ndakirire ki no nĩ ũndũ ũthiaga na mbere angĩkorwo mũndũ nĩ ekũigua na etĩkie ona niĩ ndandamanyua no ndiarĩ mũrwaru kwana testire unajua nginya teste no nginya teste niĩ narĩ na asas. Okay. Niĩ nĩ ndarĩ na asas na ngiuga nĩ ngũtesta ndawa ĩno yaheirwo ngĩnyua niĩ ndanyua mathugumo thikũ 21 niĩ mwene makwa koguo ndĩraria ũhoro ũrĩa njĩkĩte koguo mathugumo maku matina thĩ kunywa makonjo yako na asas itapona ana asas nĩ gũthira niĩ ndikoragwo na asas. Okay, tũgetĩkania nawe tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno korwo nĩ wathiĩte comment nĩ makĩria ma 5,000 andũ kũrĩ andũ aingĩ mũno maugaga nĩ ma mathugumo nĩ ndawa ico nĩ kuga atĩrĩrĩ no mahe namba ya thimũ na marĩa kũrĩa ũkoragwo ciugo ciakwa cia mũico na nĩ ndĩrenda mũciare kanitha na nĩ ndĩrenda gwaka ta mbere nĩ ndĩrenda gwaka na nĩ ngwendaga atĩrĩrĩ agĩtiriha ambere andũ ũrĩa ekaga o rĩngĩ amaririkanie ũtungata waku nĩgetha tũgoka kanitha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ watwĩrĩte mũthikĩrĩria wakwa amarĩtwa njĩtagwo Bishop Bruce Muthoni na ndungataga harĩa hetagwo Dandora Kariobangi kwa Mbao na kanitha wĩtagwo Amber Salvation Healing and Ministry na wĩra ũrĩa ndutaga nĩ gũtungatĩra andũ deliverance andũ aroge tondũ kũrĩ andũ mokaga marĩ aroge ta rĩu ira ndĩrarĩ kanitha mũirĩtu ũrarĩ na mapepo ndĩramũhoire akiumaga nyoka ila koguo nĩ njĩkaga deliverance, ninafanya deliverance ya kutoa watu mapepo wale wamesarogwa, counseling boma ninafanyia counseling akiwa kuna mtu amusikizani nafanya hiyo jambo. Sana sana kazi yangu ni unduma na ndumiriri cia guthie gutwarira andu. Koguo 0 namba yakwa ni 0 Nĩ ũcanjaga services icio? Asa mundu oke na sadaka no ti sanjaga sadaka tu nĩ nawe ndũbatiĩ gũka nyũmba na mandĩko nĩ marauga tũkathoma mũthenya ũcio ũngĩ mandĩko marauga atĩrĩrĩ ndũkathiĩ nyũmba Ngai moko matheri niĩ ona ũngĩndere mũtu nĩ mbocaga ndingĩagwoca thiĩ nganengere mũndũ ũngĩ wĩna thĩ ona niĩ ngarĩa. Koguo ndũgoke nyũmba ya Ngai moko matheri tafadhali ũgĩũka huduma ũka na sada na sadaka ndigũcanji kĩndũ na ndiĩtagia mbia na kuma tene ndiĩtagia mbeca na ndigetia Ngai atũrĩte o ũguo andungatĩire. Akwa kũndũ ndũrenda kũmenya kũrĩa ũrĩa kwathire mũtũrĩre waku ũrĩa wanangĩkire ũka kũrĩ niĩ nĩ ngũkwĩra na Ngai nĩũkũndeithia ngũteithie na ngũnderithe na tũhoye. Ũndũ ũcio ngĩkwenda gũkwĩra Biblia inasema ya kwamba Mungu achelewi akosi, anakuja wakati unavaa. Unaweza kufikiria unakuja tuombe leo kesho itendeke. Inaweza kosa kutendeka. Ngai yuga nĩngũka. Kwa hivyo tukiomba leo unaweza tendewa next month ama next week. Kuna wengine wanafanywa immediately. Koguo Ngai uguo nĩguo ahana. Karibu sana na Ngai witũ amũrathime. Na nĩ ndĩrenda kwambia gwaka kanitha, nĩ na kanitha wa mabati. Na nĩ ndĩrenda gwaka na kanitha ũcio na maiga. Na no njĩtĩte tũmaiga tũnini twĩ hau. Koguo nĩ ndĩrenda gwaka tondũ Ngai nĩ arandigĩrie kĩgongona kĩu ndinamomorerwo njakĩre Ngai na Ngai wa moya amũrathime. Namba yakwa nĩ 0726 98 89 06 0726 98 89 06. Betagwa Bishop Lucy Muthoni Njagi. Njagi nĩ baba. Wow. Tũgakena mũno mwĩroreri na tũgagũcokeria ngatho Bishop nĩ tondũ wa gũgwetha na ũgetĩkĩra gũka platform-inĩ citũ. Ngai tu akũrathime. Nĩ tũkenaga na wĩira waku gũkũ nja nĩ mwega. Nĩ tũkenaga nĩ wĩira waku wĩna wĩira mwega. Tũgagũcokeria ngatho mwĩroreri nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũ support na ta ũguo waigua Bishop akiuga Bishop ndahoyaga na ndarĩhagia ũtungata wake tũthiĩ tũigua akiuga nĩ arĩhagia na mũthenya wake wa kũmuona ũkoragwo arĩ Tuesday na nĩ wakĩigua nĩ atwĩrĩra harĩa kanitha ũrĩ. Na niĩ ngagũcokeria ngatho tuma na Chemi Media, Anne Gachau Media, Wise Fighters o ũndũ ũmwe na Hinahi Update. Chemi tũrĩhingĩre show yaku. Thank you mũno mwĩroreri. Niĩ no kũhoya ingĩhoya mwĩroreri witũ mũndũ ũngĩenda kũmũ support agĩake kanitha ũcio amu nĩ wĩkĩte atĩ maita matatũ ũhonokete maita matatũ ũngĩigua no wende kũmũitĩra mũthanga be it mahiga, be it thimiti, namba nacio ici cirahĩtũkĩra thĩ wa screen yaku. Ndũkariganĩrwo nĩ kũhutia like and subscribe button, share our videos nĩgetha cihote gũkinyĩra andũ aingĩ. For now, bye bye.